Kũrĩ tarĩki 12 mweri mũhĩtũku nĩguo arigitani gũkũ bũrũri-inĩ marutire mũkana wa thikũ 21 wa kũgomera wĩra wakorwo mĩcara yao ndĩkũiguithanio. Nurses oye! Nurses ya! Thikũ ĩmwe mbere ya mũkana ũyũ gũthira, kĩama kĩa arigitani aya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩyumĩrĩtie gũkinyĩrĩria atĩ matirĩ maragarũra meciria. Both the national government and the county governments have between now and tomorrow at 11:59 p.m. to negotiate and sign that CBA with us. Failure to which we are now instructing our members that because of the dilly-dallying of both levels of government not showing the seriousness in this process, please on Monday stay away from those facilities. Marauga nĩ makoretwo na mĩario na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari cia kaunti no nginyagia rĩu gũtirĩ umithio monete. Hakuna jitihada zozote ambazo zimechukuliwa na serikali ya kitaifa ama serikali za kaunti kuhakikisha kwamba swala hili limetatuliwa na mambo ya mkataba huu yamekamilika na sahihi imetiwa na kusajiliwa mahakamani na pesa kutolewa ili kuhakikisha kwamba yale yako ndani ya mkataba huo yanatekelezwa kwa mujibu wa manufaa ya wahudumu wetu ambao ni wauguzi pamoja na wahudumu wengine wa afya. Mũgomo ũyũ ũrĩa maugĩte nĩguo ũgũkorwo ũrĩ mũnene mũno kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ ũgũkuruhania arigitani othe thirikari-inĩ nene na thirikari cia kaunti. For the national government, we have Moi Teaching and Referral Hospital. We have Spinal Injury Hospital, Mathari National Hospital, where we put our patients who are mentally challenged. And for the first time, Mathari is going to participate in the strike. Hamwe na aya, nurses arĩa marutaga wĩra cingĩrĩro-inĩ ciothe cia bũrũri ta iharo cia ndege na aruna ao arĩa makoragwo ituo-inĩ iria cigagwo thakame na arĩa makoragwo gĩikaro kĩnene kĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ onao nĩ mekũnyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, matihingĩte mĩrango ya kũgĩa na mĩario ya gwetha ũiguano, no makauga no nginya ngirimiti ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo kĩrore ĩkuruhanie honge ciothe iria irabatarania. They should also be able to include SRC in whatever they are doing. We will not accept to sign any CBA where SRC has not, there's no evidence of communication from SRC that that particular employment agent has been allowed to sign the CBA. Gũkũ kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na hĩndĩ ya kahĩndĩ kũmerũka. Ndũmĩrĩri ĩrĩa kĩama kĩa nurses bũrũri-inĩ kĩratũma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na thirikari ciothe cia kaunti nĩ atĩ wakorwo gũgĩkinya rũciũ hwaĩ-inĩ matigakorwo mekĩrĩte thaĩni ũiguithanio wĩgiĩ mĩcara yao, gũkinya Jumatatũ gũtigakorwo na motungata thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ seneta wa kaunti ya Embu Len Kivuti orĩtie thirikari nene ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ wĩgiĩ mĩgomo ya arigitani amu thirikari cia kaunti itirĩ makinya iroya. Tũgĩkorwo nĩ thirikari ya kaunti ya Inagani rĩrĩa twĩkagĩra ugatuzi twaugaga maũndũ maretaretwe kũrĩ andũ marĩ rĩu maũndũ anamo matĩvo, service itiĩvo na gũtirĩ service ũngĩarĩrĩria njũku ta ya maisha ma wananchi. Tũtingĩtĩkĩrana, niĩ ndingĩtĩkĩrana nĩ ngũria thirikari nene yũke ĩcokie ũrĩa maũndũ mekarie tene kamũira tũkagĩa na maũndũ ma gũsolve ma kwarĩrĩria ũrĩa maũndũ ma health makaroragua. Kivuti oho nĩendekithĩtie motungata ma ũrigitani macokerio thirikari nene, akiuga Kenya nĩ maherete kũigana. Kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari nĩ yanĩrĩire mĩeke ya mawĩra thutha wa makĩria ma arigitani 1,200 kũgomera wĩra. Andũ arĩa othe mena certificate ciao na nĩ nurses, nĩ aruti a wĩra matrainĩte kũruta wĩra thibitarĩ kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ marorio mahoe wĩra. Gavana Kinuthia Mbugua ombĩte kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria makaya ma arigitani aya na noyo ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra marũa ma arĩa makũria wĩra wa ihinda kũrũgamĩrĩra mathibitarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.